Nĩ turuturu nyundo na cuma ikihorithanio gũkũ thubana na carahani igithiũrũrũka arutwo magithomithio kothi itiganite thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Nyaga kwa Maiko Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Gũkũ amwe aria magwite irima-ini ria Ariu utari githimi magitukana na arutwo aria angi guthoma. Niĩ ri ndita wa aria ri ingirora hindi ria turaheagwo mbeca ri na riu ndina kothi ri ni ingithura kothi rero igi muno mutoto rutawira nao angi makirega na riu ithu twetikirire ri wira ni mwega biu uti mutangi na kothi yake aririagira makoretwo gũkũ thutha wa gwĩtĩkĩra kwĩruta kothi rungu rwa mũbango wa Kasuba uria mbere makoretwo makĩenja na gũtheria gũkũ makĩrĩhwo ciringi 400 o mũthenya, mũbango uria ukoretwo ukimenererio na kuonekana ta thirikari ya kaunti ikoretwo ikiananga mbeca cia muingi. Mũbango ũyũ ũrehetwo kothi handũ ha mbeca iria kothi ĩra mutito kada kothi ĩra mutito tondu igũbutha kothi ndĩbuthaga to make sure mathibitari maito curtains uniforms ciria cihuthagirwo thiini wa mathibitari ciothe turithondekagira thiini wa polytechnic citu. Hari makiria ma andu 4,000 aria meyandikithitie kurigitwo na guteithio gutigana na unyui wa njohi ni anyinyi tu mahotete kurikia na guthoma kothi cia moko ta utumi wa nguo, urugi, waki na ufundi wa mahiga na gucinirira gũkũ angi magika makanika na wira wa kuoha miberethi ya mai. No kothi mutwe wakwa ndikoima ni kindu ngutura ndiagira miaka yakwa yo nginya ukuru-ini wakwa. Angikorwo gavana wa Kiambu ni ekuhingia kirikaniro giake gia guteithia arutwo aya kimbeca niguo mahote kwanjia miturire yao weru thutha wa gukorwo muturire wao urire njohi-ini ni mekugunika makiria. Nigu make sure twamethera mbeca cia guthii kwiyambiriria wira wao. Oreo aige makigunika angikorwo uge wa ati polytechnics cia county ya Kiambu nicio ireheanaga motungata matiganite ta uria gavana endekithitie. Turenda andu ya makorwo me attachment ciao magathia kuria kwi water company citu nigetha makathomera wira kuu na mundu agakorwo ritwa riake ni riukaine hagia na vacancy immediate agetwo. Bara ya kurua na njohi itari njitikirie na kuhonokia aria morire njohi-ini ikoretwo ikireirwo na ikinyitithio thinga guothe kaunti-ini ya Kiambu gũkũ ateti makiyethera ngumo na uria ukuhonokia aige kuri uria ungi no uria ukugunika makiria ni uria witikirite kugaruruka na kwanjia muturire wake weru. Thengia wa aingĩ gũkorwo makimenereria mũbango ũyũ wa Kasuba kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkorwo makiũhũthĩrĩria kũrĩ mawoire matarĩ na itherũ na maya nĩmo maciaro maguo na ũguo wendi wao nĩ korwo mũbango ũyũ no ũtwarwo kũrĩ ingĩ nĩguo mateithĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma polytechnic-inĩ ya Nyaga gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.